Ndoka gukuria kamondo gaku gakuite ki. My brother, my sister, kamondo gaku ri gakuite ki. Tene muno gwitu gicagi gwitu kuria nyumite gicagi ni kwaraganu gutire irima, so ni kundu flat. Na ku hindiria twahandaga hindiria andu ma prepare migunda ni yakoragwo i mitheru ati undu we guku gwitu we kwa neiba na kuria kungi na kuraihu ni wonaga tondu migunda ya gwitu ni miigananu. Na hindiria twatuaga kuhanda he kamondo mami witu atuthondekagira na Ngai amuririkane na murathime hari ari ni atuthondekagira kamuhuko twacuragia haha ndaini tugekira hakionde-ini gagacuga haha ndaini nigetha hindiria urathie kuhanda urikagia oguo ko haha ukaruta kiria urahanda ugatheca ukahanda. Hindio twahandaga andu aria mari ma neighbors monaga andu aria me mugunda makihanda no matiamenyaga niki marahanda. Ni tondu twina tumondo tuthondekeirwo ni mami na tumondo tu ndungimenya niki turahanda. Ndungimenya ka turahanda mbembe, ka turahanda mboco, ka turahanda waru, ka turahanda minji, ndomenyaga niki turahanda. Ukahaha ugaenda mbeca tiga ukahaha gutinda kiuga ati tiga gutinda kiuga ati kamondo gakwa ona wagekira mboco icio wathie wahanda gutiri mundu umenyaga kiria ni hau thĩinĩ no mboco cio imera ni umenyaga ni mboco. Kamondo na gucangithia kaimira ku kamondo na gucangithia ndiraria na inyo ciana itare thĩinĩ wa rũthiomi no tiga ndũraga ndĩrireirie gũkona mwathani wingĩrĩ kũhoteka. Mwana witu karibu sana tukwamba kugoca Ngai wa matu-inĩ tucoke tuke haha turutire Ngai indo cia mihuko itu. Mwana witu ni mwanyita ya ndamwira ngoria na inyo ciana itare thĩinĩ wa rũthiomi tondu ndaria na inyo ndĩ thĩinĩ wa rũthiomi nĩ nguona amwe matiĩtaũkĩrwo. Ngwaria na inyo ciana itare thĩinĩ wa rũthiomi tondu ndaria na inyo ndĩ thĩinĩ wa rũthiomi irimo ici mũtiĩtaũkĩrwo. Ngwaria na inyo ciana itare thĩinĩ wa rũthiomi tondu ndaria na inyo ndĩ thĩinĩ wa rũthiomi nĩ nguona amwe anyu matiĩtaũkĩrwo. Ngwaria na inyo ciana itare thĩinĩ wa rũthiomi tondu ndaria na inyo ndĩ thĩinĩ wa rũthiomi nĩ nguona amwe anyu matiĩtaũkĩrwo. Ngwaria na inyo ciana itare thĩinĩ wa rũthiomi tondu ndaria na inyo ndĩ thĩinĩ wa rũthiomi irimo ici mũtiĩtaũkĩrwo. Dauti one mũraigua nĩ rathondeka mbeca cie mũhuko waku. Ngai witũ Dauti one rathondeka mbeca cie mũhuko waku. No kiuria nĩ gĩrĩ atĩrĩrĩ mũrĩtũmagĩra iheo cia Ngai na biacara. Are you guys gonna use the talent of the Lord with a business? Mũrĩtũmagĩra iheo cia Ngai na biacara. Kĩheo gĩkĩ onani no ndĩgĩtũmĩra na biacara. Kĩheo gĩkĩ no ndĩgĩtũmĩre onani na kũhotithia haha kana mũtingĩthongana nĩ mũtiraigua kĩheo gĩkĩ no ndĩgĩtũmĩra na biacara. Atĩ ngwaria na inyuĩ ciana itare thĩinĩ wa rũthiomi no ndaria thĩinĩ wa rũthiomi nĩ kwenya mũtiĩtaũkĩrwo. Gũtirĩ mũhunjia ũngĩoka haha aheane igana arenda mbeca direct atambĩte kũmũheanĩra ũguo ndĩramũheanĩria thaa ici atambĩte kũmũhinga maitho ũguo ndĩramũhinga maitho. Gũtirĩ mũhunjia ũngĩoka haha aige ndĩrenda mbeca atambĩte gũka na ũhoro ũyũ mwega wa kũmũhinga maitho. Haleluya. Na maandĩko makaiga atĩ kũherethu aigire ũndũ na ihinda rĩaguo. Hakorwo nĩ ihinda rĩa kũhotha ũkahahothithie. Haleluya. Hakorwo nĩ ihinda rĩa kũhotha tiga gũtinda ũgĩũka na kĩhunjio kĩingĩ tiga gũtinda ũgĩũka na nyĩmbo cia kũgoca Mwathani atĩ nagetha andũ mamenye wĩ mũhonoku nagetha andũ makũiguĩre tha nagetha andũ magwĩtĩkie ũkahauga niĩ ndĩrenda mbeca. Tondu mũhunjia ũcio etagwo Koherethu nĩ mũhunjia ũrarĩ mũũgĩ mũno, right? Nĩ mũhunjia ũrarĩ mũũgĩ mũno. Mahinda marĩa aracũthĩrĩirie maũndũ maingĩ aronire atĩ andũ nĩ maratukania maũndũ mothe ihinda rĩmwe. Ũkahaha uga ndĩrenda mbeca tiga ũkahaha gũtinda ũkiuga atĩ kamondo gakwa ona wagekĩra mboco icio wathie wahanda gũtirĩ mũndũ
no boso ciothe imera ni umenyana ni boso kamodo na gucangithia kaimira ku kamodo na gucangithia ndiraria na inyo ciana itare thiini wa ruthiomi tondu ndaria na inyo ndi thiini wa ruthiomi ndirona mugitaukirwo na ngoikaraga ngimwiguithagia andu aria mekunyamuka manyamuke andu aria makunyenda makunyenda ni tondu andu aya maroka na ciugo ici cia uhoreri ciugo ici cia na kuu thiini ciugo ici utanataukirwo igakorwo ni cia kuhinga maitho gutire muhunjia ungi uka haha arogame ambiriria kuga ndirenda kina atokete kuhaka maguta ugo ndirahaka na mwikire namba yakwa hau mucage gutire muhunjia ungiroga matana kana thauti ino atanataukirwo kaitu arogocwo njira ya ameni ni mwona kadoka ndamwira muhe mbeca ndinoka ndamwira muhe mbeca direct ndoka ndambiriria ciugo njega ciugo cia thayo